agĩakahonokie matu na agĩcienderia handĩrĩa bado ngũgũtũmĩra wone akĩmwenderia na makĩmũrĩha bado makĩmũnengera mbeca ciake we mwenyewe. Koguo nĩendirie material cia nyũmba ya mamũrũ? Nĩendirie na ndiũĩ mbeca cigana. Nĩũkũnjikĩria mbica icio nĩũndũ wa gũkenia mwĩroreri? Nĩngũgũikĩria nĩendirie na twarĩmire na mũndũ wĩtagwo WC tondũ ahũthĩrire ngari ya WC. Ona mbeca-rĩ agaita material tondũ aheirwo tũhũ notithembeirio aheirwo tũhũ na we mwenyewe akĩriugĩra waheo tũhũ-rĩ ĩyo nĩwe kwenda gwaka nekwenda kuga nĩeragwo nĩ andũ nĩ kũnene akiuga ti kũnene ahetwo gwake na kũu aheo nĩkuo gũikara. Gatha cio mwanya mwiroreri witu gakunyitageni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo kama kuma Bakururia TV na mwena uria ngitukire na muhia wa maingi kuma kwa muhia wa maingi show na makiria tugacokia gatho cio mwanya ni nyugwitikira gukorwo mutunyitirire na njira ya mwanya na muthenya wa umuthi wanyona njikarite haha uguo ndagiuka haha ni undu wa rugano ruria hiru agethie na mbere nende-ini cia ukinyiniria rwa David Karanja na hihi wakirora uguo uyu akiri hihi niwe wakimucutagira video ciake ciothe na ena rugano rwake nake arakiuga ni akwenda gukorwo agishia na gukorwo hihi agitariria a Kenya niki kiragithie na mbere na makiria motheri tuko tukimunyita ugeni tumuthikiririo nake onake ana miario agikenda gukorwo akiaria na ithui no mbere ndaya agitugeithie na agitunyite ugeni guko thino wa studio yake. Karibu sana. Thank you very much. Mwe karibu muno studio witu. Nini nitako director Ben. Kana Ben Sochocha. Yes. Director Ben. Yes. Thank you muno ndakira ni gukuona na makiria motheri ndarora kundu guku ni kundu kwegana ne mani studio jaga fiu na ni ngoda tuigire na tulike direct kuthi uhoro ucio urathi na mbere nende-ini cia ukinyiniria hihi no tutaririe what is happening? What is happening right now ni kindu gya kumakania tondu ona ni undu urakorire na ukona kindu gigwikara wiki ngima kana wiki igiri utekumenya ri to ni na ni ndi busy guku ndihota gutinda kithi social media ni menya kiria kirenderea yo ni murata wakwa rokirira njira hi kaigura thiete tondu ndirathire ng'eri-ini cia ukinyaniria ndirakora Karanja David ati maisha maraikaraga tene nimo ningi acokete na Karanja David tuoye ati after ukorwo ena show kadhaa itonire agicangirwo Karanja David guracokire ati aracoka o haria ri maisha maria aikaraga maisha matari mega ni ndirakira murata ucio atirire ni ndiwe tondu wari ni ndaplayire part yakwa na ngiplay part ya gukorwo ati ni ndi producer wake ndiramuthondekera nyimbo ciake nigetha cimuheritwa acoke thoko ringi. So me after that ni hatiru undu ngiani ingiakorwo ndingihota guteithia Karanja David tondu he mundu wa muteithagia wari front line wake ona so I don't know more about ure kwenderea nginya thaici. Riuri tutaririe wekiria ui kigi horo uyu wothe? Yes, come again. Ndeugatirire urutaririe niki kirathi na mbere kana maundu maria marathi na mbere maya mothe wekiria ui? Kiria njui thaici ni atiriri ni ati Karanja ni muthinu thaici ni muthini na kwaria na public ni yo atiriri Karanja ndari na mbia no Karanja ni acangirwo ni public Karanja ni acangirwo ni andu a wendi mwega nona no kiria ni nguona thaici ri ni story no ya Karanja ri is a bit shocking tona ndi ta producer ri ni ndirageria muno ria go squeeze nyone atiriri ni ndamushutire nyimbo na ngishoot event ciake ciothe na no he kiriko kiria twari nakio nake nona no kiriko kiu gitia hingire nona na kiriko kiu kiari ni ndari ndiho na nginya thici ni ndari ho mbeca ningi negeragia muno kuhura thimu da actually mundu wari front line wake riari efamaina tonyo moka office mena Karanja David
akinjira nao ndĩrenda tũteithie mũthuri ũyũ he price iria ũcutagira andũ nayo ri tageria umenye nĩ mbeca cigana tũngĩcharge mũthuri ũyũ nĩgetha twĩke atĩa tũmũteithie. No na nikiona atĩrĩrĩ nĩma nĩ hega atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ angĩũkĩra ri na ahote gwĩteithia ri ni kitu poa. Nona rĩu nĩ he price iria ndacutagira andũ ri I mean the price tag mimi nili cost yangu yuga atĩrĩrĩ kĩndĩ mũrĩkie mbeca cigana ũna nĩgetha onake rĩ eke atĩa one video ciake nĩ cirathiĩ YouTube nĩcigũtua kũmũrĩha na maisha make macoke ta normal. Nona so niĩ nginya thaa ici rĩ nĩndĩũragia kĩũria atĩrĩrĩ tondũ ndarutire wĩra rĩ nyĩmbo nyane ndarĩhirwo nyĩmbo ici ingĩ niĩ ndarĩhwo. Hena event twĩkĩte Deliview that very morning nginya mbeca cia gwĩkĩra maguta ngari gũcoka na gũkũ Nairobi niĩ ndionire. I had only 70 shillings in the morning. Nelewa so niĩ ũndũ ũcio nĩ ũnũmaga mũno nasikia uchungu mob sana. What happened ndaũria Karanja David akanjikiria F minor ndaũria F minor akanjikiria Karanja David. So me for now mimi nilikuwa nimedecide hado hagutinda ngikati kiuria stories cia mbeca ri na Karanja ndai na mbeca thaa ici cia ikinde hari ni nimsamehe hiyo deni. Naona nimsamehe tu kabisa, niseme nilifanya part yangu na ile part yenye nilifanya ni ndathakire tani. Naona na ngikoro Karanja nima mbeca atiri cia kundi hari ni ndike Karanja pressure. Naona na atiri fata ndĩmũhe pressure na condition yake ĩrĩa ĩrĩ thaa ici. Yes. Ndwarora ũhoro ũrĩa ũyũ nĩ ũhoro wa mbeca iria akĩhũthĩrĩirio na iria kũragũtuĩka ciakire mbeca nyingĩ na nĩndigwo akĩgweta F minor hau ũguo na no igwa andũ aingĩ makĩũria F minor ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mbeca icio na akorio akorwo agĩcokia ciũria. Ndikana hihi we kuri ndo mo interactive na mundu gitu David Karanja horo wigi mbeca icio hindi no mugukorwo mugishuti video relationship yake na F minor hindi hanaga atia tatutaririe tondu ni njui ndugikorwo ihi no akimushutire video na mukorwo utena kaundu igagithia kana mbere. Okay, the relationship between Karanja and F minor, it was this close. No itai ni hado nginya nie mwene ri ni ndingiatirire ngiuria no me he kunduta he de tutagira gukinyira so deep like I'm sorry niko na homa he de tutagihota gukinyira cia mundu when you see like two people are working together. If Minor na Karanja David they were working close ati Karanja David ni arenda uteithio na uteithio urare mundu uramulink naguo ni F Minor. Nona so Karanja David ona ikonio nionire mbeca ri nionaga mbeca ri mundu uria wa hakuhi muno nake ri wari hakuhi nake ni F Minor that time tondu F Minor ni ndirikanaga ni amukomborire nginya nyumba. You see ni amuthamitie akamuruta kuria ri akamutora hakuhi nake. Nona F Minor ni kuririkana ni amuthondekire nginya no amuteithire guthondeka dash ya Deliview. Nona of which mpaka saizi kiuria kire nona ndiuragia ni atiriri aikorwo Karanja David ari wa guteithika ri angiateithikire hindi iyo. Nona na ni angiateithikire na njira imwe nene muno ya kuga ati ni acoka industry ya music na ni angire thukumira mbeca ciake. So I'm sorry. So Karanja David gukorwo thaa ici acokete condition ĩrĩa arĩ teneri no nginya onani nyende kumenya atiriri acokire hau atia na nionaga mbeca nyingĩ either mbeca cia tumire mundu yarakiuga ni atumire F Minor mbeca ri evidence yo ya berutwo ati ndatumire F Minor 200,000 kana 300,000 na transaction iyo
Eva Maina na Karanja David ni no nyende thaici moke hamwe kwaja tumurie ciure tumurie atiriri Karanja David urauga Eva Maina ena ciringi cia milioni 2 nema Karanja David tuonie transaction ya mbeca milioni 200 nawe Eva Maina uka mbeca Karanja David ri tuonie atiriri ciarutire wira uriku nwanyita no nakiuga ni he nyumba yakirwo na nyumba ĩyo ĩkĩmomorwo ni bandits nema yahuthirire mbia cigana nona kona andu marutaga mbeca cash Karanja David ri twiri atiriri mbeca rutagwo cash ri waneaga Eva Maina wamuneaga ahuthire naki nona nigetha riri ona ithuĩ twi public ri kana ona data producer wa Karanja David ri menya atiriri mbeca iria ndagirirwo kurihwo ri ciathire na Eva Maina na no ejagirirwo guthie gwitia you see so ni kirekienda kwira nginya Eva Maina aikorwo Eva Maina you know there's something you did for Karanja David the transactions za hizi pesa zote yeah come through kuja waambie public yeah nie mbeca cia Karanja David ri ciari mbeca ici na mbeca iria twahuthirire no kinya haha na nikio Karanja David acokete condition iria riki ari tene you see because no thiko ici ri no twage gukorwo twina tugithie gutinda tugithi magoti-ini we have social media is working more than maybe other institutions nema tondu marageria kuguria ma iha wanyita ni thaici ni no ngoro de very open up nona ati ni ndarutire Karanja David wira na ngoro theru na ni muthuri ndiite nona na becira ndonire he wira ore ndamurutire ri ni ndarutire na ngoro yakwa yothe nona kuona muthuri ucio ni acoka thoko-ini no wira ucio mahire mena Eva Maina ri ni wira ucio ni ndionire matunda magu tondu nginya kuri handu akwa awira ni aingi ni twamenanire nao nona so me for that mimi tu ningependa kusema Karanja David ni aikone igweteirie I'm very sorry ni thaici ni ndigigwetia mbeca ndikiota gwetia mbeca tondu condition area uri thaici na ugwetia mbeca ni gukuhe pressure mimi nimekusamehea deni yangu yako yote na what I'll do, we have another songs that they are here in our office negwetha Karanja David hizo vitu nitamrelease kwa sababu saa hizi ni kitu at least it doesn't make sense for me kwaje kumwetia besha na condition yake umeelewa and if there's somebody mwenye ako behind this saga please Eva Maina umera okay wire adu atiriri vile hizi vitu zote zimeenda through because ni undu wake hana ni mwenyewe ndina kiha ya kuona atiriri Karanja David ni thashidagiro ne gukorwo Karanja David agiro ni gukorwo thaci acokete thoko na agakorwo sawa piu so mie kira ngoya tu Karanja mundu wetwa Eva Maina come out tell the public how things are na public ni mekora mathereirwo ni horo yes okay dumo yake tokore yake Delvire yes duwe wa koi right yes woniata kona kile bia cigana alafu bese ciori no ari custodian no ya bese ici okay dumo yakiro ikure ya Delvire ni ari dumo nene na digota gotara besha 1 2 3 4 but people contributed it almost like dona ado ge magetuma ngiri 10 andu angĩ ngiri 5 mundu aketira ngiri 50 kushia ni cio mire kido 300,000 iria niki ikihura tu mathafu makwa kiuria ni wari accountable wa mbeca icio mundu ria wari accountable ri mbeca iria cio yagwo ri kiondo kioyago ni Ann Maina Ann Maina yes kuna huyo mother wa Nakuru Ann Maina make no
and minor ni mutumia maumite na Karanja David na Ikuru yes and minor tondu ucio noe besha cia kwati cia cako kiondo-ini ri no mena wake yakagathi no trust no nai na mutumia wa Karanja David bado unaona pesa zikichukuliwa hena haria muthia gutarira mbia no nai so and minor na mutumia wa Karanja David to ni ndirikanaga hindi ona noe mutumia wa Karanja David no wa okire na ihu wake na kirau Karanja David so they were working together you see mutumia cio yes na mutumia cio etagwo and minor no wakoragwo hau stage okay no kirora clip cio tondu I have them ni kuona mutumia ucio no oro ya kiondo no reka atia ria karangwanirira auga twenda beshi gano na keke no wathiaga beshi kio kiondo-ini no ekate no wathiaga tara besha so mundu rogiuga wari accountable kwa stories ya utari wa besha na ki no turirie mutumia ucio etagwo and minor na mutumia wa Karanja David because they were working together so mutumia wa Karanja David na mutumia ucio no mangitwira atiriri mbeca cia umira hau ri ni cigana na maneire u mutumia ola mwitani no kuri David Karanja okay dio and minor ni ndamumenyire tu harakati ni ndo ndamenyire kwena and minor ni mweni bado she's based in Nakuru no nai she's based in Nakuru so kaundu gaka kahagatagati stage ni ri no nai indo no ria mbeca icakagwo na ki he andu aria moyaga mbeca yeah andu acio nio magirwo ni gutwira atiriri mbeca icio ri ciuma hau ri manengerire ona Karanja David rimwe ni abatie gutwira atiriri mbeca tondu igongona ri kiuma riakwa no nai tondu mwatara mbeca njira ni cigana ciuma no nai manengerire manengerire famaina kana manengerire Karanja David akinengera famaina no nai tuthi hau uguo nigetha andu matherere watiriri mbeca ciumire mwana uyu ciukire kiondo kimwe na kiondo kiu gicoka kinengerwo okay tuli hau no wagwete horo wa kiama giki gikoretwo ku na kiama giki andu maraririria thaa ici gia tamko tutariria horo wake ni horo wa Tamko Sacco I'm not a member but ado ingi muno ni registered na Tamko Sacco aini ingi ni registered na Tamko Sacco na Tamko Sacco ri digeta kore share go very deep because the owners of Tamko Sacco themselves they are fighting each other you see like wakora kwina Peter Kigia ari wa Tamko Sacco na nitaumire wakora mundu ta metago Jane Muthoni walikuwa kwa hiyo Tamko Sacco they are still claiming yes orago mwera mno jitago kuroria na ndutawera na kuroria TV ndahora thimu kwaranirie nawe ni ndo wa gacira karakeririo ni ka David Karanja na riu haru ndirigire andu makugweta ati wari harabini ria yakire ekirwo kuria Delview akidariki wari harabini ekirwo kuria Delview wari kuo Karanja takire kiro harabi nyabe guyo Karanja dare kiro harabi kindu kia mbere ni yari dumo yari dumo yari kazoke wini na todore kiyo kira bure Mava mare rumbe ni kigita harabi chagite rukutwara Karanja ya wake ni kumenya ucio ti mutumia wake ni mutumia wake ule wina ciana uyu mwari nake ndari mutumia wake makona ake uinaga nyimbo ciake ri ationa matire mwana mutumia wa Karanja original mahikanirie kuma wiritu wani gugukumira
nigugutumira kabita nyamugate atwaraje grakonire mutumia wake ni karanjari kindu kia mbere ri nie twina maina wa Wanjiku na mundu wetagwo Githaiga wa Mukami ndio ni arararira na nigugutumira bando ga video kau ka mundu ria wangire araragira mucaragiri igana o muthenya kuria uko karanja darona gia kuria ri yani ni munene ri tutumite makundu ya kurigo ni mamu wao mama tugiye direct jira ya mzee wa nyama tugiye tukimutaragia tugiye tukikora handu aratunda igatu acha tuitekio ando no gutumira bisha muthenya ucio twamutire kumuona etuko ni gandikire aini ngufu citu kibera karanja ri ni arararira tumushagire tumushagira shiringi 11,500 tumushagira shiringi 11,500 ri tugithiko tuona kandi kumuna tukiwa ke shopping ye tukiwa dikina kia genda tumutwarire tu beshe ke shopping akiriti ko ndio twishiri horo akere matige kurarira niguo muthenya wa gutwara besha nie ndiona atiriri ona twamunya ngiri 10 tukimuteithia kigurira eva maina ona tie eva maina ndambirire ndambire ngihurira aini aria moikaine omuinire ngona ni amua ni asi aini ahititia na Nairobi uria wetekire mbia atiriri ni eva maina gira eva maina muini karanja ni muini wa dastawe ri ungimuteithia atia niguo njiria twambe tumuone twambe tumuhe icio epiko mwakire na timu kuma Nairobi na ningi pata timu ya Naikuru nikama tayari jackson ya pipeline niko gutumira ginya video ya muthenya ucio na bisha nitugigie gwa karanja muci njira ya mzee wa nyama kwere na kanyuka ka ndoro bado niko gutumira kanyuka ka muthenya ucio twathire umuthenya ucio ri tukire karanja gya kuria anyene yo magioka na pia na gitugiuka na pia one gya kuria acoka andu macoka mainukari evamina akithira atiriri na karanja ri tukikondo aikare kanyumba-ini kariku kanyumba-ini kau kamwe na mikora nayo gikareherwo mbeca nyingi niria kuma na andu aingi ona no mamukore na nini wikaine mumekwa mwikengero anire ni ukumaidikana ni ukunoga gucaria nyumba jumura di kunoga in fact tutwathiete Saturday na bidire ndigire kanitha nigetha ngithe mucaririe nyumba uko ndathire ngimucaririe nyumba Barnabas ndugu gwaga ni ngiri 10 tia ngiri 10 ni ngiri 6 ndathire eva mainare ni warigire ni watumire mbeca cia nyumba akirira meri 6 ari na mbeca ciake ndikade ndari kindu kikikiru amurira na meri 6 ri amurira ni meri 6 ri niguo njirire atiriri karanja na kere he mbeca aracangire ga TV ka mucangithiirie mbeca takinyite igana niampe ngirikete mugure gitanda ina mucengie gati atige guikara atia atige guikara uguo niguo ni ndathire ngimoya na mutumia wake ni no ngiuria ainie Naikuru ri ingicangithia mbeca kana ni ciringi ngiri kana niki nyendaga kuiga wathi makona riu hindi no ramoya na mutumia wake mutumia riu ni ume nake we thaici riu ni tioi tacho kumenya baadaye uti mutumia wake na mutumia wake na ciana na ndugu tacho kumenya baadaye ati na neki iru harambe nganganite Matthew nyingi mani na mbeca mutumia kimwira ugete Matthew ni aria mbeca nigetha macangirwo igwe ti macangi ati ritaritire ria gatatu yo tondu nyitie kiriho riu no wake mathamia niria temira ndaigire niere nona twacaria nyumba ngita karanja na mutumia wake na niguo gutumira mbica icio tugithie supermarket indo icio marauga ni nguru ukwina tugicigura supermarket Baby supermarket ile tukigura indo ile twagurire na shopping yose na TV na turu na kameza tumeza turi hamwe na ga TV tugicoka tukigura dufe na mashuka icyo cyo twagurire supermarket
Twagura supermarket, twagura ciothe supermarket rĩ. Mendagia industry, mendagia street-inĩ. Tugikora gĩtĩ gĩthaka mũno. Twagũrire indo icio ciothe nao marĩ atatũ. Niĩ na mũtumia wake nake. Na mũthuri ũngĩ ndahetwo no nditũirie namba ciake oke andeithĩrĩrie. Tugĩthiĩ twagũra indo cia supermarket na shopping rĩ. Tũgĩcoka rĩu mũthenya ũngĩ wa Monday rĩ. Tugĩthiĩ tũkĩgũra gĩtĩ na ũrĩrĩ nĩ kuona nginya ũrĩrĩ nĩ ngũgũtũmĩra mbica tũkĩgũra ũrĩrĩ mwerũ. Tũgĩwakithi na tuge icio tugĩkwata na thikũ igĩrĩ. Gĩcoka ningĩ tũgĩthiĩ supermarket tũkĩgũra mattress. Rĩu twarĩkia macio mothe nĩ tũkĩabanga nyũmba. Rĩu nĩ twaingĩria gĩtĩ, nĩ twekĩra carpet, nĩ twekĩra curtain, nĩ twekĩra kila kĩndũ. Twarĩkia ũguo rĩ tũgĩthiĩ kũmũthomithia. Nĩguo ndekire mũini wĩtagwo Faith na pastor wao. Tũgĩthiĩ tũkĩmakua tũkĩheo ngari cia tũu. Ona ngari twarĩire tondũ matiarĩ na indo kũrĩa. No nĩ arĩ na macini. Agĩũka oka gwĩkwo interview rĩ. Kumbe ahithĩte macini na kũu thĩiniĩ nĩ ngũkuonia macini icio tũgĩciruta. Itikonekane nĩ arĩa marama interview. Rĩu makauga matirĩ kĩndũ, matiarĩ na kĩndũ marĩ na thĩna biũ. No nĩ arĩ na macini. Rĩu macini icio rĩ macihithĩte bedroom magacihumbĩra. No marĩ nyũmba ya igĩrĩ. Rĩu nona macini icio ciakuagwo. Indo tũtũ tũngĩ rĩ nĩ tũthaburia tũirũ na to mathiĩ kũruga na ngaci rĩ matingĩakuire tũthaburia tũu kĩmera icio no marathimĩre mũndũ. Na tũgũkũ marĩ natuo hau makiuga marathimĩra mũhunjia wao. Nĩguo niĩ ndamoire rĩu tũkĩmatwara nyũmba ĩrĩa Eva Maina marĩhĩra. Ĩrĩa ya Barbanas. Ĩrĩa ya Barbanas. Ĩtangĩkorwo nĩ yongereirwo rĩtwa ithuĩ tũkĩmoera rĩ ndarĩ ngiri ithathatũ. Eva Maina akiuga atĩrĩrĩ mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira rĩ bureti ĩrĩa maheirwo rĩ nĩ gũkorwo amũcarĩirie mbeca kũrĩ anene nĩ gũkorwo yarĩka tondũ mbeca icio ciagĩrĩte arĩ ngiri igana peke yake ona tĩihũraga igana biũ cokaga ngiri ite kĩndũ hau. Rĩu akiuga atĩ icio kamũiria marĩ icio matikage gĩa kũrĩa rĩ icio ciatigara ngiri ta thate kĩndũ thimũ-inĩ rĩ na ici ingĩ tũkĩendekia magũrĩra indo ici ingĩ rĩ kamũiria manine rĩ nĩ gũkorwo amenya nĩ atĩa kũmateithia. Rĩu Eva Maina nĩ gũthiĩ kũrĩ anene akĩaragĩria nene one by one atware Karanja. Mũnene aruta mbeca magaita matirio. Mũnene aruta mbeca magaita matirio. Etigo Eva Maina amuoire ndinaongea na simu echeni kerere. Etigo Eva Maina amamuoire mwarũraga rĩu ũhoro wa nona rĩu niĩ nĩtwarĩtania na Karanja. Ndamũingĩria nyũmba nĩ ũhoro wakwa nĩ wathira. Rĩu niĩ hau ndinakorwo rĩngĩ. Nĩguo manjiri kũrũra na wa Edu na wa Mũting'oe na Karanja rĩu nĩetwo Nairobi na Maina. Eva Maina. Ndio ndio ndamatiga bende irio na menye nimatuka seto dine nyumba ni ari wa mĩeri ĩtandatũ. Nimatuka seto na mena gĩa kũrĩa. Na andũ nĩ ari maheaga irio mũthenya no ngĩ tirarĩ maheaga kanyama kaigana mũthenya. Rĩu niĩ ndatiga mbeca. Na rĩu niĩ ndacoka cuguri-inĩ ciakwa. Na Karanja nĩetwo nĩ Eva Maina Nairobi. Na Eva Maina nĩ anjia kũmũrũria akamũtwara kũrĩ anene. Ũyũ nĩ mũini ũrĩa wĩtagwo Karanja kĩkĩ turenda akĩrwo kũ. Akĩrwo bureti araheirwo nĩ mahonora. Rĩu ũhoro wa mbeca mĩrongo tereo morũgũtaga kũrĩ anene rĩu niĩ ndiũĩ no Karanja ũkĩheana no morũraga wa Edu na wa Mũting'oe na Eva Maina. Rĩu magĩthiĩ makĩũrũraga Eva Maina ona mbeca rĩ agaita matirio bureti tondũ aheirwo tũhũ. Bureti ndendeirio aheirwo tũhũ na mwenyewe akiuga waheo tũhũ rĩ ĩyo nĩwe kwenda gwaka ndekwenda kuga ĩragwo nĩ andũ nĩ kũnene akiuga ti kũnene ahetwo gwake na kũu aheo nĩkuo gũikara. So Eva Maina rĩu marogotaga mbeca rĩu niĩ ndonaga Eva Maina agĩposti tondũ ndĩ memba wa Tamko. Rĩu niĩ ndonaga Eva Maina agĩposti kĩrĩa agĩposti mbica harĩa nyũmba ĩkinyĩte. Maita matirio ngona nĩ aposti manjia mũthingi ngona nĩ aposti.
kinya nyumba ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩkinya rento ambatĩtie nyũmba na fence nyũmba ya bedroom 5 amĩambatĩtie na fence yakinya harĩa igũrũ rento na rũthingo nĩ rwa baka-rĩ nyũmba ĩyo ĩkĩmomorwo nĩ andũ acio a kũu-rĩ angĩ metagwo niĩ ndiwĩtagwo karĩtwa karĩkũ gwĩciria no mamenyere makoragwo raikikia andũ akĩigwo Nyahururu rĩu atĩ makĩmomora nyũmba rĩu kũrĩ njuga makiuga nĩ kũgũa na kũrĩ njuga makiuga nĩ kũmomora na mamomora nĩkĩ kũringana na ũrĩa na Eva Maina matiendaga gwakwo mendaga kũrĩithio rĩu matiendaga gwakwo na rĩu magĩthiĩ makĩmĩbamĩra makĩmĩgũithia no rĩu nayo ndiũĩ no rĩu twerirwo nĩyona andũ a itũra rĩu no ngĩthiĩ itũra rĩu o information irĩ nĩ megũkwĩra nĩ kũmomoro ya momoirwo rĩu ya momorwo-rĩ nona rĩu nĩyoka ũyũ Eva Maina augaga mĩeri 6 ĩgĩthira nĩ twĩgũikara rĩu ndaci nĩ rĩu nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ ndaci ĩno ndume ĩno ya Delview-rĩ gwathiire atĩa ndume ĩno yekwo-rĩ andũ nĩ mokire aingĩ mũno no nĩ ũhoro wa rebi na Eva Mũtimwe nĩwe warĩ MC ona niĩ ũngitindaga ngĩthiĩ ngera wa Mũtimwe atĩrĩrĩ kũrĩa nje kwĩra andũ ũrĩa at least moke mageithie Karanja tondũ arebi marĩo biũ gũtirĩ kĩndũ marĩruta rĩu aini makĩinainie rĩothe metĩtwo ndaci harĩa njigwĩtĩrio mbeca-rĩ nĩ kĩndũ ta thaa 8 cia ũtukũ rĩu akoraga ehe gabĩte kagana ũguo tũbeca tũrĩa twacangirwo mũthenya ũcio-rĩ ona tũtiakinyire 50 tũbeca tũrĩa twacangirwo birthday ona 50 tũtiakinyire haya tũbeca tũu-rĩ Karanja agĩtwo nĩ ngari-inĩ ya Eva akĩrwo una mbeca iria ciona nona gũtirĩ kĩndũ wona no ndaci-rĩ ndirabandaga wone mbeca niĩ ndĩrendaga ũcoke nĩgetha wanjie gwĩtwo ndaci ũkarĩhwo ndiarĩ na cugui atĩ na harambĩ tondũ nyingĩ andũ magũcoketio wini-inĩ nĩ waina nĩ waruta nyĩmbo harambĩ kwanja kwĩra andũ arebi magũcangĩre na nĩo rĩthi ya kũinĩra-rĩ hatiraingĩra na tiatĩ wĩ mũrwaru koguo-rĩ ũhoro wa tũbeca tũu-rĩ Karanja akĩrwo atĩrĩrĩ gũkũnengera cia wongerere nyũngũ tiwe kana erirwo kũnengererwo nyũmba kana atĩa arabu Karanja ũrĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ Eva Maina no handũ hau Karanja-rĩ reke thiĩ na tũbeca tũtũ twendelee gũita makirio tondũ agĩkirwo ndaci-rĩ bado nyũmba yarĩ kũrĩa thĩ biũ ndiambatĩte akĩrwo tũbeca tũu reke tũkaroka kũrĩha mabundi rũciũ na gũita mabidio tũu nĩ ũndũ thutha tũbeca tũramuonire kũrĩa Delview tũu tuonekanire nyamũ ikĩrĩa kĩgwĩkĩirwo Delview rĩu-rĩ kumania na hau-rĩ Karanja nyamũ ĩngĩkĩirwo yekĩtwo before ndaci-rĩ yekĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ online nayo nginya ũngĩruta statement ndũĩ kĩndũ kĩngĩ ona gĩkĩaragio nĩ wega kũmenya atĩ kwĩna statement ĩngĩrutwo-rĩ yakatithĩ tondũ Karangũ nĩakĩũĩ mũthenya ũcio kwarĩ mũthenya ũrĩkũ tũthiĩ gwa Safaricom kũrutwo-rĩ we warĩ kuo igongona-inĩ rĩu ndarĩ kuo ũndũ hĩndĩ ciothe ndatwaraga mũtumia ũgathiĩ na pastor wao na rĩu mona mbeca iria cionekire kũu ciarĩ cigana online ya Karangũ-rĩ ndĩakinyire 100 ndũmenyeraga gũkinyia 100 na kĩ nĩmona mũndũ nĩacoka niĩ ndiarĩinaga akarĩhwo toraitohi we nĩũĩ ũcangi wao nĩ macangagĩra mũndũ mũrwaru rĩu-rĩ yacangirwo ndiarehire mbeca ona ũkĩũrio ndeto icio ndĩrakũria ũrie Karangũ na mũrute statement ya mũthenya ũcio tiakinyire 100 rĩu mbeca icio citakinyire 100 in total mbeca iria cionekire igongona-inĩ rĩu rĩa ciarĩ cigana ndingĩririkana no ndiakinyire 100 niĩ ndiũmĩtie ũndũ ndamenyaga atĩ nĩ ngorio atĩ ũndũ ũcio ndũrenda wĩigĩte meciria-inĩ rĩu ndingĩririkana no ciarĩ less than 100k rĩu niĩ ndingĩkwĩtingĩ rĩu cia mũthenya ũcio-rĩ makĩaria na Eva
Koguo no ari accountable igogona ria thie no ari accountable ya mbeca icio tondu hau niho andu marenda kumenya ciarä thimå-inä yake mbeca ciarutirwo kaci rä no 2,000 no 2,000 peke yake tondå cia thogondai hau kä rabu-inä gå tirä må ndå wa må cangä ona gå tiå kä te atu no 2,000 tu cionekanire gapete kagana cikä igå ra 2,000 2,000 cash no thimå-inä yake rä thimå-inä yake thimå-inä yake ciaingä less than 100,000 na karango no akuire na statement ya Safaricom no ikuire rĩu kumania na hau rĩ mbeca icio rĩ ndiririkanaga wega kana nĩcio erirwo bado aite material kana nĩ atĩa ndingĩririkana rĩu wega hau rĩa maririe na Eva no ciarĩ thimũ-inĩ yake rĩu kuma Karanja njiĩ gũcangĩrwo rĩ before niĩ thi ndĩmuone rĩ he ga TV ndamuona rĩ ndathi ndamuona ndaikio ũhoro wake rĩ gwĩ ga TV gathire kũmuona kona nĩ ndaposti ũhoro wake ngakĩmũcangĩra mbeca icio ndakwĩra ciagũraga gĩtĩ cikagũra metha cikagũra ũrĩrĩ cikagũra bendi na citikĩiganire nĩkĩo Eva Maina arĩhire nyũmba 6,000 andũ mĩeri 6 rĩu rĩ wona rĩu kumania Karanja ni harĩa niĩ ndahighlightiire ũhoro wake rĩ mbeca iria cangĩirwo rĩ iria twatwarire kũrĩa niĩ 10,000 Eva Maina ndirikanaga mamũneire cigana 10,000 na ngiri icio na mbeca icio ndakwĩra acangĩirwo nĩ ga-TV kau ciarĩ ta 100,000 kana 90 hau na cia Bellevue icio ndakwĩra cia Bellevue ciarĩ ta 50 ũguo and I'm not sure no ciakinyire ona 100 ona ciakinyire 70 ciathakĩire tũte hau gũcoka na thĩ na rĩu iria acangĩirwo nĩ Karangu yani mbeca cia Karanja gũcangĩrwo nĩ andũ rĩ ti ciothe totorĩ ona ciakinyire 300,000 mbeca ici ciothe itagĩrwo material rĩ nĩ Eva Maina wamuoyaga na ngari yake rĩu rĩ kĩũria kĩa mũico nĩ rĩrĩ mbeca ici ciothe icio cia igongona rĩa Bellevue na igongona rĩu rĩgĩkĩirwo no akoragwo ya accountable wa mbeca icio nĩwe akĩrĩ thimũ yake koguo no wa controlaga ũhũthĩri wa mbeca ici ona gĩtĩ gĩkĩ tũrathiĩ akĩrĩ o kũrĩha gĩtĩ kĩu akĩrĩ o warĩhire ona tũingĩra supermarket akĩrĩ ararĩha na thimũ yake na nyũmba ĩno nayo rĩ nĩ amenyaga ũrĩa mbeca cirahũthĩka ĩno nyũmba ĩno ĩrakwo ĩno yakagwo ĩno ya momoki ĩno ya momorirwo no mũririe ona nĩ mwenyewe ũhoro wa nyũmba rĩ ndiũĩ ona ngĩũria Eva Maina nĩ ũhoro wa nyũmba ndiũĩ niĩ arĩa ndaingĩrĩirie ũhoro wa nyũmba nĩ ya momorwo Karanja akĩnjĩra kana nĩ ngũmũtwara nyũmba nĩ ya momorwo athiĩ akahonokie na agĩcienderia handũ rĩrĩa bado ngũgũtũmĩra wone akĩmwenderia na makĩmũrĩha bado makĩmũnengera mbeca ciake we mwenyewe koguo nĩ ndirie material cia nyũmba ya momorwo nĩ ndirie na ndiũĩ mbeca cigana nĩ ũkũnjikĩria mbica ici nĩ ũndũ wa gũkĩonia mwĩroreri nĩ ngũgũikĩria nĩndirie na twarĩ niĩ na mũndũ wĩtagwo WC tondũ ahũthĩrire ngari ya WC aya kĩndũ kĩngĩ niĩ ndamũteithĩtie nĩ kũmũhoera mbeca county government akĩheo 100,000 na ngiri ici 100 county government makĩruta ngari yao na makĩruta rori yao tũgĩthiĩ tũkĩgũra mahiga macoke na makĩmũitĩra na ngiri icio 100 magĩita hatirĩ handũ mbeca icio twahutanirie nacio Karanja ndahutanirie nacio ndiahutanirie nacio county government yenyewe nĩyo yathire ĩkĩgũra mahiga na ĩkĩrĩha na ĩgĩita saiti okay thank you mũno morũgaga na Eva niĩ ndiũĩ ũhoro wa nyũmba rĩu gĩakwa niĩ ndiũĩ niĩ ndiũĩ ona mbeca ciagoka niĩ ndiũĩ kũrĩa ciumaga no kũrĩa nderirwo Eva athiĩ akĩmũtwaraga kũrĩa nene ona ndiamũhoire ngatika nĩ mũgũnda athire ngakĩheo mũgũnda agakĩheo block ingĩ thank you mũno thank you mũno rĩu ũngĩenda kwĩra macambĩki tondũ ũhoro ũyũ nĩ wamenya nĩ ũrehire thĩna mũno aya niĩ ngĩenda kwĩra macambĩki atĩrĩrĩ niĩ hakwa ndĩ Eva Maina ndarutire wĩra wa Ngai tondũ korwo ndiarĩ na wendo rĩ ndingĩathire
Ndingĩathire hau ndathire hau endagĩria iratũ. Ndingĩathire ona ndingĩerire ini tũmũcangĩre mbeca cia irio. Niĩ ndekire pati yakwa na niĩ nĩndĩtigĩrĩte Ngai na niĩ ndikaga ũndũ wa ungumania ona inyuĩ gũkorwo makwĩre. Niĩ ndikaga ũndũ wa ungumania na ndirĩ handũ niĩ hutanĩtie na mbeca cia Karanja. Niĩ no kũmũteithia kũgũra indo cia nyũmba. Ũguo noguo ndekire na niĩ ndĩthiĩ ona mbere ya Ngai tondũ ndingĩkĩhitha andũ na ndĩhithe Ngai. Ona mbere ya Ngai niĩ Ngai nĩoĩ atĩ gũtirĩ handũ ndĩndahutania ona ciringi ona ĩmwe ya Karanja. Thank you mũno. Niĩ ndĩ mũrwaru ona ndeto indangorire ndĩ mũrwaru. Gũkũ nĩ niĩ ndĩrabaikĩra. Ndĩ mũrwaru. Nĩguo. Pole sana. Andũ manyoretie wendo biũ. Tondũ Karanja nĩ gũteithia andũ aingĩ. Pole sana. Okay, haya, thank you. Na wĩra thimũ. Nĩ ũkũnjikĩria mbica icio? Save na mbere. Save no ũnjikĩria thaa ici. Ni sawa. Asante. So ngũkũragia atĩrĩrĩ, hena horo ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ kĩama kĩa TAMKO na horo wĩgiĩ nginya gĩbama-inĩ gũkorwo kĩgwetwo tondũ horo wa David Karanja nĩ wacokire he horo wa TAMKO. Owe wita producer kũrũndũ ũĩ horo wĩgiĩ kĩama gĩkĩ? Niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ wa TAMKO rĩ, he story ndangĩhota kwaria na ndingĩhota kwaria mũno story cia TAMKO because I'm not a member. Ndiendete gũkĩingĩra because andũ arĩa me frontline wa kĩama kĩu rĩ, first ndaiguĩte chairman wa kĩama kĩu arĩ Demethio. After Demethio akua, deputy wake akĩoya gĩtĩ kĩu, deputy wake nĩwe Efa Maina, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu. So aini aingĩ mũno nĩ maregistrĩte na kĩama kĩu ya TAMKO Sacco, no nĩ kĩama niĩ itagiwa gĩkairĩte atĩ tondũ I'm not a member. No ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, TAMKO Sacco rĩ, andũ arĩa main nĩ maumĩte kĩama-inĩ kĩu, andũ ta Peter Kigia, Jiji Muthoni walikuwa kwa hiyo chama, you see, na ini angĩ aingĩ, of which ũtongoria wake rĩ ũrĩa ũkoragwo ũtongoretio nĩ Efa Maina rĩ, ndingĩenda gũkinyĩra amenye nĩ atĩa gũthiaga, no njũĩ TAMKO Sacco nĩ marĩ nyũmba yao makĩte harĩa Keno, nyũmba nene mũno, na ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma ndeto ici cia TAMKO Sacco ciumĩre rĩ, nĩ tondũ nyũmba ĩyo thaa ici nĩ hĩndĩ ĩranjirie kuona mbia. Nĩũĩ kĩndũ reke twaragie ma, nyũmba ĩyo rĩrĩa yarĩ structure rĩ gũkũ thĩ na 1 2 3, unaona kitu yenye haijaisha. Leo na tarĩngĩ rĩrĩa ũreka structure ya kĩndũ nĩ ũkoraga kwĩ andũ matarĩ na bata na kĩndũ kĩu, but at the moment kĩndũ kĩrĩa kĩanjia kũingĩria he kĩndũ kĩroka rĩ, is now when watu wanaanza kusema ni ndĩ wa TAMKO, ni ndĩ wa TAMKO. Nĩ ũrĩa ingiuga atĩ nĩ atĩrĩrĩ, TAMKO Sacco tondũ Maina nĩ amenyitĩrĩire nginya harĩa kinyĩte rĩ, nĩ oke through auge atĩrĩrĩ, members yakwa rĩ nĩ members maigana ũna, na members yakwa rĩ mũtaratara wa TAMKO Sacco ũthiaga ũno, nona nĩ oke nĩ amete othe acio mara blame kana marauga athiĩte nĩgetha onake akorwo na waragania, auge atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ rĩ gĩkorwo na member 200 kana 300 kana 500, na othe nĩ marutĩte mbeca, tukinyĩtie mwaka witũ haha na tukinyĩtie haha, onokorwo na ikono makorwo na grupu, mbeca iria citumĩkaga haha rĩ citumĩkĩte kuma nginya haha, nĩ tumĩte haha thĩ nginya tũgakinya haha igũrũ, nona oke matarĩra mere atĩrĩrĩ, mbeca cianyu cithirire haha, nona nĩgetha matikanjie kũmũikĩria mĩguĩ makiuga atĩ ona ndaumire kĩama kĩu ndindekire atĩa, nona tondũ thaa ici rĩ nyũmba ĩyo makĩte harĩa Keno rĩ, if I'm not wrong thaa ici nĩ yanjia kũingĩria mbia, nona na tarĩngĩ angĩ ao maumire before nyũmba ĩyo ĩkĩte atĩa ĩkinyĩte hau. Rĩu mũndũ ũgĩtwo Efa Maina tondũ nĩwe chairman wa TAMKO Sacco nĩete member ake amere atĩrĩrĩ, niĩ mbeca cianyu, mbeca iria hũthĩrĩte rĩ hũthĩte mirioni 100 na nginyĩtie haha, nona mbeca cianyu cihũthĩkĩte ũũ na mũkwanjia kuona matunda ma nyofra
this long. Naona that way. Thank you. Shukisha kusha mwisho kuli mashabiki David Karanja na ale mara na shuhudia nyingi ungemera ati ni mashabiki othe ya Karanja David ni ngimuhoya he channel Karanja David twathondekire ya mbere na nĩkĩo ũrĩona Karanja David channel yake nĩ yarĩhaga mbeca. Channel hiyo Karanja David weno wathirio kimithoga na maybe tuthina tunini ri mone oragi advice. I'm sorry. Karanja David weno wathirio githoga channel yaku na nĩ yakuingagĩria mbeca. Ndukauge ati mbeca icio nĩ ciambaga kũingĩra account ingĩ nĩgetha ciũke harĩwe. Ciaingĩraga account inĩ yaku. Cokia YouTube channel iyo yarĩ ya tene ĩrĩa rũririkanaga wega nĩ ndaku-uploadire rwĩmbo rwaku rwa mbere na nĩ ndaproducire rwĩmbo rũu. Karanja David cokia channel iyo nĩgetha subscriber arĩa meharĩa ndorotari almost subscriber 24. Those are your fans. Acio nĩo makũrĩhaga. Karanja David cokia channel iyo nĩgetha channel iyo ĩkũrĩhe. Tondũ wa rĩrĩ mathĩna mangĩ manini rĩ mbeca icio wonaga ona okorwo nĩ ngiri gĩbaũ kana ngiri 30 rĩ izo ndo at least zingĩkorwo cigĩgwĩka atĩ cigĩkũhe upkeep mĩcokie. Na story ĩno ĩngĩ ya mbeca ciaku mirioni 2 rĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ona no nyende kũmenya kana he mbeca ciaku ciahũthĩrirwo ũru no thaa ici ndingĩenda gũcokera ũrĩa ngugĩte nĩ atĩ niĩ ndirenda ona ciringi yaku. Niĩ ndĩ sawa nĩ ndakũrutire wĩra na ĩkorwo he mbeca ciaku ciorire rĩ I'm very sorry. We will be on toes kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mbeca ciaku cia mismanagirwo kana nĩ kĩĩ gĩathire na mbere nĩgetha ona niĩ nĩ ndĩtheretie he mafani yaku na mafansi makwa na customer ciakwa nĩ atĩ niĩ thirĩ waku niĩ nĩ ndagũthamehera niĩ ndikwenda I'm okay. Thank you. Yes. Thank you muno mwirore witu na makiria na gwithikiriria rono ra director wa mundu witwa David Karanja na ngociria horo ni horo thiti na mbere ukiumikaga na tukimenyaga uma wigie horo uyu wothe wigie mbeca na mwako wa David Karanja no makiria mothe tuguthi na mbere rumiririe horo uyu nginya ndagika ya muthie ni gutukimenye na tukumenyithie niki kiragithie na mbere handu-ini ha muhia wa maingi ni njitagwo Jojo wa KARANJA kuma gwa Kuroria TV tucemanie thini wa episode iyo ingi. Bye bye.